Nĩ thayũ, nĩ thayũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ceceni ya Ritho TV, ritho rĩa ũndũire. Nĩ twarĩkia gũkinya thĩinĩ wa boi ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrung'a maũndũ marĩa matwĩgiĩ, kĩrĩa gĩtwĩgiĩ na kĩrĩa gĩkĩrĩ gitũ gitũ kũna, nĩ tondũ nĩ ngiugaga hingo ciothe atĩ tũrĩ Agĩkũyũ, tũgũtũra tũrĩ Agĩkũyũ na tũtikauma thĩinĩ wa gĩtina kĩa mũgumo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na athuri, athuri thĩinĩ wa boi ũyũ arĩa nĩ tũgũgĩkorwo na ndereti kũringana na ũrĩa bũrũri ũrerimũtha, ũrĩa kũhana thĩinĩ wa ituĩka rĩrĩa tũkĩrĩ narĩo kana rĩrĩa tũkĩrorete tũrĩ bũrũri wa mũgĩkũyũ. Ũguo ngakĩhoya ũtwarane na ithuĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũgĩthoma, tũgĩthiĩ na mbere gũgĩtonywo tũkĩrĩ hamwe na nĩgetha tũgĩtuĩke a gũkĩũhĩga hamwe. Niĩ rĩakwa ndigĩcenjetie, ngetwo ngetĩka kĩgo, kĩgo nĩ wa kahari, ndĩkĩrĩ mũmbũi. Rwa Kiambu kana rari ya rũgongo gĩcigĩrĩra kĩnene gĩa Gĩtithia, gatũra kanini ka Rare kana Gĩthioro, gĩthaku kĩa Wanjirũ, kũngũ maitũ na hunyo wake. Ndĩmwĩtaga Wamoro na ngamwĩta Nyakaro nĩ ũndũ wa kũrĩma na mũro agatũrera, akerutanĩria na akeyuma. Twakinya haha gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twori igĩrĩ ithatũ cia rũrĩrĩ na nĩ ngatho Mũmbũi. Thayũ. Thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ, karibu sana mũgacikũ witũ na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tũnyuĩrĩire thĩinĩ wa gĩthima kĩrĩa Mwene Nyaga enjire thĩinĩ waku na ũgathiĩ na mbere gũkĩrũnga rũrĩrĩ, ũgathiĩ na mbere gũgĩtũkinyĩria uge wa maithe maitũ ũguo ithuĩ tũrĩ na athikĩrĩria na tũrĩ rũrĩrĩ tũgakiuga atĩ kĩnandũ kana ndahi ĩyo. Njũgũna wa Maina nĩ mwĩthaga na nĩ mwĩthaga wa rika rĩa mũirũngũ wa Manduti, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũndũ no nginya akiuge kwao. Gwitũ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa kũrĩa tugaga Ngai athaithagĩrwo kana Mwene Nyaga athaithagĩrwo kũrĩa Nyandarũa. Itũra inene rĩtagwo rĩa Rũriĩ na no hakĩrĩ gatũra kanini getagwo ka Umoja. Kũu nĩkuo thigira wakwa ũthikĩtwo na kũu nĩ tĩri-inĩ wa Ethaga. Koguo rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mwĩthaga na ndĩkĩrĩ mũihwa na ambũi a marigũ. Ambũi aya a marigũ mahurunjũkangĩte kũingĩ mũno tondũ me haha. Tũtonye thĩinĩ wa meharĩrĩria ma irua kũringana na hĩndĩ ya maithe maitũ kana na hau thutha, na rĩu ũguo, na nĩ hakinyire tũgĩtuĩka atĩ o mwaka o mwaka nĩ gũkĩrĩ na matĩri. Nĩ ngatho mwĩroreri, kĩũria kĩega mũno Mũmbũi. No tũtanaingĩra irua-inĩ tũkwambĩrĩria o harĩa ũkũgwetete ũhoro wa mũtonyi, na gĩgakorwo gĩkĩrĩ na nganja mũno tondũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũragio mũceraga na ũ, ũyũ ũtagũtonyaga ndũgĩra. Tũrĩ rũthiomi-inĩ rũu rwa mũtonyi, Gĩkũyũ nĩ augaga njigua ĩrĩ ĩrĩ matũ na ndindĩkwo ĩrĩ magũrũ. Ndĩrenda twambe tũrĩmĩre kĩrĩra kĩu tuone ũhoro wa njigua. Ĩno ĩrerwo ĩ matũ. Thĩinĩ wa ũhoro wa gũtonya kana ũtonyi, Gĩkũyũ ndũgĩra nĩ ithatũ ithatũ o gũtũ. Kũrĩ ndũgĩra ya mũhũgo, kũrĩ ya mũkindĩrio na nĩ kũrĩ ya njigua. Ndũgĩra ici mũgũtonyi wa mbere nĩ maitũ, na aragũtonya na mũigua, na mwana atonyagwo thutha wa gũkorwo nĩ acoketio ihu-inĩ, igongona rĩrĩa rĩa gũcokio ihu-inĩ, na mwana oe nyina na rwendo rũrĩa rwa mwana na nyina, atĩ Gĩkũyũ mwana ũtacoketio ihu-inĩ ona angĩakuire athikagwo no nyina, arĩ wa nyina. Mwana amenyanaga na nyina arĩ o nda-inĩ yake, atĩ rĩrĩa nyina akenete mwana nĩ amenyaga, rĩrĩa arakarĩte mwana nĩ amenyaga. Kuo na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩra gĩkũheanwo nĩ athuri, makĩheo athuri aya kamatimũ, nĩ meragwo mũka ũrĩ ihu nĩ amenyagĩrĩrwo mũno tondũ arĩ na njoka ng'eni. Angĩkorwo he kaũndũ angĩgwĩka hĩndĩ ĩyo arĩ ihu, we una ritho, kĩrĩra kĩa athuri a kamatimũ aya marakĩhikania. Nĩ tondũ we nĩ ekuona mũka ũramũkararia, no ndaramenya he kĩndũ kĩngĩ gĩ thĩinĩ wake. Na tondũ mwana ũyũ akĩrĩ o muoyo rĩ, kũrĩ ũrĩa agatuo kana gũtuo rĩ, kũrĩ cira ũgĩkoragwo thĩinĩ wa nyũngũ ĩyo ya nyina, rĩrĩa mwana akĩrĩ kũu ngurunga ĩyo. No na mũgĩkũyũ hĩndĩ ya kuga thĩ nĩ ithatũ, nĩ igĩrĩ na kagũra nĩ ya gatatũ rĩ, ĩyo nĩyo thĩ ya mbere ya mũndũ. Nĩ tondũ rĩrĩa itumbĩ rĩa maitũ na mbeũ ya wa ciacemania hacarĩkaga muoyo, na gũtirĩ muoyo ũngĩ ũkongererwo. Ĩhĩ, hau nĩho Ngai akũheagĩra muoyo ũrĩa ũtagathira. Koguo muoyo ndũthiaga na ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga. Rĩu mwana nĩ amenyeranĩte na nyina, arĩra nyina akamũhe rũnyondo. Ona nderagwo nĩ cũcũ akanjĩra, mwana ũngĩenda kũmenya mũtumia wĩna wĩigĩrĩrĩki kana ngatha, ona arĩ mũgũnda-inĩ kana arĩ mĩhang'o-inĩ yake, atigĩte mwana mũciĩ kana harĩa mwana akenjagĩrwo irima mũgũnda-inĩ agagĩikara hau, mũtumia nĩ amenyaga mwana okĩra na ndekũigua mũgambo, tondũ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie na mwana ũyũ nginya rũrĩra rũrĩa rwa mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwana nĩ amenyerete nyina mũno, nyina aguthũkagĩra mwana ũcio mũthenya ũmwe agĩtũha hau na mũigua wa mũthuthi kana wa nda, ĩno ĩngĩ nĩ thuguma na mũgongo. Tũkĩrora rĩu mahiũ-inĩ, thuguma na nda nĩ njamba, na tugaga nĩ athiĩ gũtua mata. Ikĩro icio nĩ Ngai ũheanĩte na gũtirĩ mwana na rĩana, na tũracicira ũguo na gũka gũkorwo na ũkirĩrĩria, nĩ tondũ maingĩ nĩ makirĩtwo mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ya kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ gĩakĩũrire, na hĩndĩ ĩrĩa gĩkwenda gũkĩario rĩ, no gũkĩrĩ ũtarenda kwaria kĩario. No rĩu tondũ tũtikĩrĩ nyũngũ kana twĩ itumbĩ thĩiniĩ rĩ, twĩ nja, tũrauga nĩ tũkwaria atĩ wa kahĩĩ na wa kairĩtu ũcio nĩ mwana. Na tũkĩingĩra mbũgũ-inĩ kana thimũ ĩyo ĩngĩ ya ndindĩko ĩrĩ magũrũ, nĩ mahiũ-inĩ thĩinĩ wa ũgũrani, tũraria ũhoro wa ndindĩkwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkũyũ anaumagaria mahiũ kana anaumagaria ngoima, akorwo nĩ ngoima ciaumagara no mũhaka ĩngĩtindĩkwo na andũ mena ndũgĩra. Yatũrwo na mũigua nĩ yekĩragwo rũkonda, rũgathiĩ rũgĩcenjagio nĩgetha rwarame, rũgekĩrwo kinya kamũtĩ kanene kari ũguo, nĩgetha ndũgĩra ĩyo yarame. Nĩ kuga mũndũ ũcio ona wamuona ũguo na atarĩtie nĩ ũramenya ũyũ nĩ mũgĩkũyũ. Na wathiĩ kũrĩ ũkabi, ndũgĩra icio irĩ kuo. Na kũrĩ mũndũ ũngiuga ĩ kĩu nĩ kĩrĩra kĩogomu, kĩrĩra kĩhatũke na mahinda. No gũtirĩ gekirwo nĩ maithe maitũ kangĩrwo ga tũhũ. Ũndũ ũcio warĩ gĩrima, na hĩndĩ tũragĩrima na tũkĩgĩrima mahiũ rĩ, tũkahaga matu. Kuo ona gĩrima mũgĩkũyũ nĩ arĩ wa matu, na nĩ arĩ na gĩrima ũrĩa ũngĩ wa ikonde. Na nĩ thayũ Mũmbũi. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Ah, nĩ ngatho mũno nĩ nginya hau warĩkia gũtũkinyithia. Tũgakĩamba gũkiuga twambe tũkĩrĩhe mbiru, tũgĩcoka tũgĩcokererie nĩgetha mũtemi agĩtuĩke wa gũgĩtwĩra Gĩkũyũ-inĩ ndũgĩra tũrĩ o haha ũguo nĩgetha tũmenye ũhoro wa irua. Tondũ ndathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kana ndereti ĩyo na Mũgacikũ atĩ ndũgĩra watũragwo harĩa nĩ nyina wa mwana nĩwe wathiaga atũrĩte nginyagia agagĩkinya agakĩhĩra na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha agagĩtuĩka nĩ egũgĩthiĩ gũkĩrũma thano na maũndũ marĩa mangĩ. So nĩ ũgũka ũtwĩre ndũgĩra ici rĩ, Gĩkũyũ-inĩ rĩ, gwathire atĩa? No tũtagĩkinyĩte hau, reke twambe tũrĩhe mbiru, nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ndagĩka citakĩrĩ coho. Nĩ thayũ. Ikũrio nĩ ciakũ, kũrio nĩ ciakũ, ĩkaĩ cia mũkarara ciathire kwĩya ĩ ae haiya cia mũkarara, cia mũkarara ĩciũmbũraga rũkũngũ kwĩ mbura ĩra ĩ ae haiya cia mũkarara, cia mũkarara ĩciũmbũraga rũkũngũ kwĩ mbura ĩra ĩ ae haiya. Aiya! Itegei matũ, itegei matũ ĩmũigue tũhana mũrurumo wakwa ĩ ae aya imemanagio guo memanagio guo ĩ noguo noguo na igakomerera ĩ ae aya imemanagio guo memanagio guo ĩ noguo noguo na igakomerera ĩ ae aya. Tũrũine ithuothe wĩ kũgũrũ kwa mũtĩ na ũrĩa ũtarĩ ae ae aya ũkĩina wĩũgũre kĩina wĩũgũre mũndũ nĩakunyagĩrwo mũnyanya we ae ae aya ũkĩina wĩũgũre kĩina wĩũgũre mũndũ nĩakunyagĩrwo mũnyanya we ae ae aya. Wĩũgũraga wa Njeri Mũkĩire rĩkũ ĩ tondũ ndinaigua mũkĩgũra honi ae ae aya tũtirĩ ngari tũtirĩ ngari ĩ tũkĩiywo gacĩra ka magũrũ ae ae aya ikĩheo ikĩndũ kĩheo ikĩndũ ĩ ndirĩ mũiye ndarĩmire tene ae ae aya. Kunda ikendo. Matirĩ ngemi matirĩ ngemi ngemi ciao no makĩrĩa nyama ae ae aya makĩrĩa nyama makĩrĩa nyama ĩmeranaga nyita ngũtinĩrie ae ae aya makĩrĩa nyama makĩrĩa nyama ĩmeranaga nyita ngũtinĩrie ae ae aya. Nyita ngũtinĩrie. Tũkinye ũguo tũkinye ũguo ĩna mũmenyerere kũrũga cia ae ae aya kinya na hinya kinya na hinya ĩta mũndũ ũrĩte ikwa na marigũ ae ae aya kinya na hinya kinya na hinya ĩta mũndũ ũrĩte ikwa na marigũ ae ae aya. Kinya na hinya. Thumu. Wona tuorano wona tuorano yothiĩ na wega tukũnduga gworo ae ae aya ithuĩ nĩtwainũka ithuĩ nĩtwainũka yo mũndũ akarĩa mũrĩnga wa nyina ae ae aya ithuĩ nĩtwainũka ithuĩ nĩtwainũka yo mũndũ akarĩa mũrĩnga wa nyina ae